Say that is two matters. Kamiti ya mwanya ya bugere ya thurirwo guthurima Minista wa URIMI bũrũri-inĩ MITHIKA Linturi nĩ yambĩrĩirie ciikaro ciayo ũmũthĩ kũrĩa ĩthikĩrĩirie itũmi iria mũmbunge wa BUMULA WAMBOKA aheanĩte harĩ mũtaratara wake ũrĩa ũrendekithia kũhagũrwo kwa Minista ũyũ wa URIMI. Do you agree or disagree with the allegation made against you? I totally disagree. There are sufficient grounds, Honorable Committee. Very sufficient. Very sufficient. And even from the videos, you can see a minister calling another Kenyan a crook. That is conduct unbecoming. He is not ministerial. What else are we looking for? Kuringana na mũtaratara ũyũ Linturi nĩ ahĩngĩcire mũingĩ wa bũrũri rĩrĩa riboti ciĩgiĩ bataraitha ĩno ya ngungo ciahithũkire. Kwanambĩrĩirie na gũkana gũkorwo gwa bataraitha ĩno matuka-inĩ, agĩcoka kuuga ĩrĩa yakuruhanĩtio yahũthĩkaga ta thumu wa kũnorithia tĩri, na thutha-inĩ akĩanĩrĩra atĩ no makũnia 3,000 ma bataraitha ĩno matakinyanĩire ikĩro mbere ya gwĩtĩkĩra gũkorwo gwa bataraitha ĩno matuka-inĩ. I plead with this committee to find it necessary to uphold the wish of the majority of MPs who are people's representatives, who represent Kenyans who are suffering, who are watching us now live. And we've raised grounds, the law, that you find the minister unfit. For you to uphold this motion, you must be shown by way of evidence, not nice English, not high-sounding political speech, that the Honorable Linturi, quote-unquote, approved. Cabinet secretaries make their approvals in writing. That's what our constitution requires. We'll be interested to be shown the approval in question. Because without that approval, then the allegation must fall on its face. Mũtaratara ũyũ ũkuruhanĩtie Minista Linturi na gũkorwo unire watho na njĩra ithatũ. Ya mbere arĩ gũkorwo nĩwe wahĩtũkirie ũgũri na ũnyagia wa bataraitha ĩno ya ngungo kũrĩ arĩmi bũrũri-inĩ, agĩũkanĩrĩra na andĩki a mohoro arĩa manĩkire gũkorwo gwa bataraitha ĩno makũmbĩ-inĩ ma bodi ya irio nyumu NCPB, ũndũ ũmwe na akĩhũthĩra wabici yake ũru, ũndũ ũrĩa Linturi kũhĩtũkĩra mawakiri yake atianĩirie. I said appears, but we are here to confirm that, which we have. Just answer my question. The complaint you have lodged is not that the minister has breached the constitution, but that he appears, quote-unquote, to have breached the constitution. It is there in black and white, Honorable, and let me confirm, we move on. It appears, which we have confirmed, that he has breached. Good. Igũrũ rĩa maya rĩtwa rĩa mũmbunge wa ARENDA Merian Kitani ũrĩa warĩ mwendwa wake Linturi nĩrĩyumĩririe na njĩra nene hĩndĩ ya ciikaro ici. Linturi akĩmũkuruhania na gũkorwo arĩ thutha wa mũtaratara ũyũ wa kũmũhagũra, ũndũ ũrĩa nĩ wakĩhakwo na ndũrĩ na mĩthingi ya kĩwatho. How did the mover of the motion use material of personal family disputes as the core basis upon which an entire allegation number 2 of his motion is based? Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunyana.